Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukwambĩrĩria service itũ na gwĩta gĩkundi gĩa kũgoca nĩgetha gĩtũhe rwĩmbo rũmwe rwa kũgoca tũingĩre service-inĩ. Karibuni, praise team. Haleluya. Tũkũmũnyita ũgeni gĩthomo gitũ kĩa rũcinĩ rũrũ, tũgoce Mwathani ona tũkĩambĩrĩria service itũ. Ngumo na ũgoci no gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci no rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa etongoreirie matihotagwo. Ngumo na ũgoci no Oh Baba, ngumo na ũgoci no gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci no Oh Jehova Mwathani, kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ. Ngumo na ũgoci Oh Baba, ngumo na ũgoci no gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci no gũcoke manyita Mwathani na makĩmũra, mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgoci Baba, ngumo na ũgoci no gũcoke hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci no gũcoke ndikauma ho, ndikauma ho, ndikauma ho thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikauma ho, ndikauma ho, ndikauma ho thakame-inĩ ya ndikauma ho, ndikauma ho, ndikauma ho thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikauma ho, ndikauma ho, ndikauma ho thakame-inĩ. Hena muoyo, hena muoyo, hena muoyo thakame-inĩ ya Jesũ. Hena muoyo, hena muoyo, hena muoyo thakame-inĩ. Hena hinya, hena hinya, hena hinya thakame-inĩ ya Jesũ. Hena hinya, hena hinya, hena hinya thakame-inĩ. Ndikauma ho, ndikauma ho, ndikauma ho thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikauma ho, ndikauma ho, ndikauma ho thakame-inĩ ya Jesũ. Amen. Ndikoima ho hau thakame-inĩ ya Jesu. Thank you mũno, praise and worship. Karibuni thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, mwĩ kũu mũciĩ ona ithuĩ twĩ gũkũ, mũigue nĩ tũmũnyitĩte ũgeni. Nĩ tũkwambĩrĩria service itũ ya Gĩkũyũ na tũkũingĩra mabuku-inĩ maitũ ma gũcũkũra, gũcũkũra kwa rũcinĩ, karatathi namba 1. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Karatathi namba 3, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeru ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, na nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, Ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ, twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, na makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataire nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha na inyuĩ mwĩ mũciĩ, tuge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩire nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩra tha ithuĩ anyamarĩku. Ngai, kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa meherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreru, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgoocagwo. Nĩ tũkũhoya na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke o ta ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia ũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ, Tũnua twitũ tuonanie kũgoocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia. Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo, o na Mũriũ, o na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ tũkũina The Night. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra Wakwa ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngĩkiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Rĩu nĩ tũgũthiĩ karatathi namba 12 tũrũgamĩte tũcũthĩrĩirie mũtharaba tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũitĩtwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Tũrũgamĩte o ũguo nĩ ngwĩta gĩkundi gĩa kũgoca moke tũgoce Mwathani wĩ kũu mũciĩ, eheria metha tũgoce Mwathani tũmũinĩre nĩ tondũ nĩ ekĩte magegania. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ithuĩ twĩ gũkũ tũrũgĩre Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga kũmũgoca. Paũlũ na Sila makora kĩonje kĩa mahoya thendi makĩrire matirĩ ona kĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ĩka atĩa? Ũkĩra. O ũguo na ithuĩ noguo twagĩrĩire nĩ gũkĩra tũmũgoce na tũmwambararie. Karibuni praise and worship, tũgoce Mwathani. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, ĩ, wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũtugi, wĩ mũtugi, Baba, wĩ mũtugi wĩ wa magegania. Wĩ mũtugi, wĩ mũtugi, wĩ mũtugi wĩ wa magegania. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, ĩ, Twagũtĩĩa wĩ wa magegania. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa wĩ wa magegania. Ũrogocwo, ũrogocwo, ĩ, Ũrogocwo wĩ wa magegania. Ũrogocwo, ũrogocwo, ũrogocwo wĩ wa magegania. Ngai ũrĩa wanyũmbire ndĩmwendete. Ngai ũrĩa wanyũmbire ndĩmwendete. Ngai ũrĩa wanyũmbire ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũrĩa wanjĩtire ndĩmwendete. Ngai ũrĩa wanjĩtire ndĩmwendete. Ngai ũrĩa wanjĩtire ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa Wenda ĩkamwenda. nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũtũrĩra Nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa Wenda ĩkamwenda. ngĩmone mũciĩ wakwa nĩkũmwenda. Ngĩmone mũciĩ wakwa Nĩkũmwenda, ngũmwona mũciĩ wakwa nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Magatiga mothe marũĩre Jesu Jesũ athuri magatiga maũndũ manene Magatiga magatiga mothe mothe marũĩre Jesu Jesũ marogera Jesu marũĩre marogera Jesũ Jesu marũĩre marogera Jesũ Jesu marũĩre Jesu Jesũ maige nĩ mũnene Oya nĩ mũnene oya nĩ mũnene oya nĩ mũnene atumia magatiga maũndũ maũndũ manene manene magatiga magatiga mothe mothe marũĩre Jesu Jesũ atumia magatiga maũndũ maũndũ manene manene magatiga magatiga mothe mothe marũĩre Jesu Jesũ marogera Jesu marũĩre marogera Jesũ Jesu marũĩre marogera Jesũ Jesu marũĩre Jesu Jesũ maige nĩ mũnene oya maige nĩ nĩ mũnene maige oya nĩ nĩ mũnene mũnene oya nĩ nene mũnene makĩmwambararia baba makĩmwambararia Make makĩmwambararia makĩmwambararia Aje kanitha nĩũgatiga maũndũ maũndũ manene manene ũgatiga nĩũgatiga mothe mothe ũrũĩre Jesu Jesũ kanitha nĩũgatiga maũndũ maũndũ manene manene nĩũgatiga nĩũgatiga mothe mothe ũrũĩre Jesu Jesũ tũrogera Jesu tũrũĩre tũrogera Jesũ Jesu tũrũĩre tũrogera Jesũ Jesu tũrũĩre Jesu Jesũ tuge nĩ kĩhoti tuge nĩ kĩhoti tuge nĩ kĩhoti tuge nĩ kĩhoti tũmũinamĩrĩre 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 o athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũĩre athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe o marũĩre o marũĩre Jesũ marũĩre Jesũ marũĩre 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 Jesũ marũĩre Jesũ marũĩre Jesũ marũĩre Jesũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga marutao wa tũhũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre tondũ ciakwĩakĩra tondũ ciakwĩakĩra no irĩ momoka no irĩ momo we mũrangĩri we mũrangĩri rangĩra rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga marutao wa tũhũ we mwaki wa nyũmba we mwaki wa nyũmba ndakũhoya ndakũhoya njakĩre tondũ ciakwĩakĩra tondũ ciakwĩakĩra no irĩ mo we mũrangĩri we mũrangĩri Jesũ ndakũhoya tondũ arangĩri marutaga marutao wa tũhũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ ciakwĩakĩra no irĩ momoka no irĩ momoka Itago kofafa rũgendo-inĩ rũrũ tondũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia ba nyita na guoko nyita guoko ba rũgendo-inĩ rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya nĩ ũkenia baba ndĩna maũndũ maingĩ Nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Jehova mwega na mũigua tha, twoka mbere yaku rũcinĩ rwega Ngai. Nĩ maitanya ritũ ona twĩ haha Ngai witũ Baba gũgũkenia na gũgũthathaiya Jehova mwega Ngai. Twakira nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova tũkĩmenyaga atĩ wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai Jehova mwega Ngai. Ona ihinda rĩrĩ Jehova mwega Ngai gũkĩte kĩhuhonio Ngai witũ Baba nĩ ndĩramenya nĩ ũgũka gũtũhonokia Ngai witũ Baba. Tũrathime no twĩke wega tondũ wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai Jehova mwega Ngai. Ona mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo tũrigicĩirie nĩ twetia kũhonio gwaku Ngai witũ Baba. Mathĩna marĩa mothe Jehova tũngĩkorwo twĩ namo gũkũ mũhuro wa riũa Jehova mwega Ngai. Yes, Nĩ Lord. tũrekwĩta Ngai witũ Baba ũke ũtuĩke wa gũtũgitĩra Ngai witũ Baba. Tũririkane rũcinĩ rwega Ngai witũ ithuĩ tũgũkũ nyũmba-inĩ yaku na arĩa othe me mũciĩ Jehova mwega Ngai. Tuĩka wa Yes, Lord. kũmaririkana othe na mabataro mao Ngai witũ Baba. We nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩothe mangĩkorwo magĩkia ngoro-inĩ ciao Jehova mwega Ngai. Tuĩka wa kũmokĩra na kũmaririkana Ngai witũ Baba. Twaririkana bũrũri witũ at large Jehova mwega Ngai. Yes, We nĩwe ũĩ maũndũ Jesus. maya magĩũka Ngai witũ Baba gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkumĩte na thutha Jehova mwega Ngai. Na tondũ nĩũĩ Ngai witũ Baba na nĩũĩ kũrĩa tũrorete nĩtũretie guoko gwaku Ngai witũ Baba. Tuĩka wa gũtũtongoria Jehova mwega Ngai, tuĩka wa gũtũhonokia mathĩna-inĩ mothe Jehova mwega Ngai. Nĩtwakinya kira nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũkiuga wĩ Ebeneza na wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Tũrathime no twĩke wega Ngai witũ Baba. In Jesus name I pray and believe. Amen. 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 Thank you so much. Praise and worship. Nĩ ũndũ wa gũtũtwara gĩbindi kĩu kĩega. Nyita guoko Baba nĩ tondũ nĩ Ngai na no ũngĩtũnyita guoko. Ihinda rĩrĩ rĩu tũgũikara thĩ na nĩgetha tũigue ithomo rĩrĩa tũkũreherwo nĩ mũhunjia witũ Ng'ang'a na tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ mwarimũ kana Mrs. Thairũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu Ng'ang'a ũtũthomere kiugo kĩa Ngai. Mũrĩega kanitha, mũrĩega rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa ũmũthĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 1 kamũhari ga 14 kuma hau o kwambĩrĩria nginya kamũhari ga 9. Hosea 14 kamũhari ka 1 nginya ga 9 na nĩ ngũthoma. We Isiraeli rĩ, cokerera Jehova Ngai waku, amu rĩ, ũkĩrĩ mũgũu nĩ ũndũ wa waganu waku. Oya ndotoi ũcoke kũrĩ Jehova, ũkĩmwĩre atĩrĩ, eheria waganu wothe na ũkĩiyũkie ũndũ ũrĩa mwega, naguo noguo ithuĩ na ithuĩ tũrĩkaga. Iheo cia mĩromo itũ ituĩke ta ndegwa cia magongona. Ashuri ndangĩtũhonokia, na tũtingĩcoka gũthiĩ tũhaicĩte mbarathi, ona tũtingĩcoka rĩngĩ kũrĩa indo iria tũratũire wĩra na moko maitũ. Ũũ-rĩ, inyuĩ mũrĩ ngai citũ, amu rĩ, thĩinĩ waku we ciana cia ngũriai nĩciguagĩrwo tha. Na niĩ rĩ, nĩ kũhonokia ngũmũhonokia kũrĩa mũcokete na thutha. Na nĩ kũhonokia ngũmũhonokia kũrĩa mũcokete na thutha, na ndĩmwende mũno o ndĩendeire, amu rĩ, marakara makwa nĩmamwehereire, na nĩngũtuĩka ndigũtuĩka ta iherera harĩ Isiraeli. Nake rĩ, nĩarĩrutaga kĩro ta gĩitwo na atambie mĩri yake, ehande ta mũtarakwa ya Lebanoni. Honge ciake ningĩ no ithune Na ũthaka wake ũtuĩke ta wa mũtamaiyũ, o na mũtararĩko wake naguo ũtuĩke ta wa Lebanoni. Arĩa matũũraga kĩĩgunyĩ-inĩ gĩake rĩu no macoke kũrurumũka ta ngano, na maigue na magĩe kũrĩ na maigue na magĩe kĩro ta mĩthabibũ, mũtararĩko wao ũtuĩke ta wa ndibei ya Lebanoni. Nake Iburahĩmu aroiga atĩrĩ, kaĩ ndĩ na bata ũrĩkũ na mĩhianano kuuma rĩu niĩ ndingĩmĩcokerera? Ũhoro na nĩndĩmũmbararagia hanene ta mũkarakabu mũrũmu, no maciaro maku-rĩ, marokorwo moimĩte harĩ niĩ. No mũigue akiuga maũndũ macio-rĩ, nĩ ũrĩkũ mũbariri amamenyage? Amu-rĩ, njĩra cia Jehova nĩ njerekereru, na arĩa athingu no matũũre mathingaga nacio, nao arangĩri othe macigere nao arangĩri othe macigera-rĩ, matirĩtirũkaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no riũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no riũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no riũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no riũkio waku. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo inyuĩ mwĩ mĩciĩ. Ngai akumio. Rekei tũhoe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ twakũgatha mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtũharĩrĩirie Ngai tũigue kiugo gĩaku mũthamaki mwega. Twarĩrie mũthamaki, niĩ ndungata yaku Jehova Ngai, ũhũthĩre kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire mũthamaki mwega. Na nĩ thĩinĩ na wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Njĩtagwo Grace wa Thairũ nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa angĩkorwo atanjũĩ. Inyuĩ mwĩ kũu mĩciĩ nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Jesũ nĩ ahonoketie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Na nĩ twathomerwo ciugo ciĩ thĩinĩ wa Hosea 14, Hosea 14, kamũhari kemwe nginya ga 9, na nĩcio ngwenda tũgayane na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Mwathani agocwo. Mahinda maya Hosea arĩ mũnabii, na mahinda maya marĩa arathaga nĩ mahinda marĩ ma kĩeha thĩinĩ wa Isiraeli, nĩ tondũ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno mathiaga matarĩ mega. Nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ Asiria, na me kũu captive-inĩ kana mĩgwate-inĩ ĩyo nĩ mehokaga ngai cia mĩhianano, nĩ macihoyaga, na nĩ marĩkĩtie kwĩhũgũkĩra Ngai wao. Na magacoka Makaregana na kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩkanĩire na Ngai atĩ nĩ megũtũũra marĩ ciana cia Ngai, nake Ngai nĩ egũtũũra thĩinĩ wao. Na mahinda maya rĩrĩa mahũgũkĩire Ngai nĩ macemanagia na maũndũ maingĩ mũno marĩa matamakenagia na marĩa mamoragaga ngoro na makaga kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani agocwo. Na nĩmo mahinda marĩa ta marĩa tũratũra mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ maũndũ maingĩ. No twage gũkorwo twĩ in captivity kana tũnyitĩtwo nĩ andũ, no nĩ tũnyitĩtwo nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ njũĩ mahinda maya nĩ mũramenya maũndũ marĩa matũnyitĩte, na no nyende kũgweta mamwe mao ta mbeca. Mbeca nĩ itũnyitĩte mĩgwate na tũkaga gwĩka kũringana na wendi wa Ngai nĩ tondũ wa mbeca. Mĩrimũ ta ũyũ wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũtwĩkĩrĩte guoya na ũgatũma ona tũikare mĩciĩ, tũtiroka nginya kanitha nĩ tondũ wa kwĩgitĩra, na no tũkagĩa na guoya nĩ tondũ tũtiũĩ rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa. Koguo nĩ maũndũ maingĩ tũragerera mataringaine na ũrĩa tũngĩenda, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga kĩeha kana ũkenda ruo. Ithuothe twendaga gũtũũra mũtũũrĩre mwega, na macio nĩmo meciria ma Ngai witũ. Ona agĩtũmba na agĩtũthura ta rũrĩrĩ rũthure rwa Israel, augire inyuĩ mwĩ ciana ciakwa na nĩ ndamũthura, you are a special people, you are, I have chosen you, nĩ ndĩmũthurĩte mũtuĩke rũrĩrĩ rwakwa. Na korwo no tũikare kũringana na wendi wake, maũndũ maya ona twamagerera, nĩ tondũ tũtikũrega kũmagerera, tũtigũtiga kũmagerera, moritũ nĩ megũka, no Ngai nĩ arĩtũheaga hinya. Koguo mahinda maya Isiraeli marĩ mĩgwate-inĩ, mahũgũkĩire Ngai, mageka kũringana na ũrĩa monaga mendete, mageka kũringana na ũrĩa wamakenagia. Hĩndĩ ĩyo Ngai akĩmahũgũkĩra onake. Mwathani agocwo. Na kuma chapter 1 ya Hosea nginya ona 13, andũ aya a Isiraeli Ngai nĩ arakarĩtio nĩo, na maũndũ maingĩ marĩa marario chapter-inĩ ici ciothe nĩ kũringana na ũrĩa Ngai arakarĩte na ũrĩa ekũmaherithia. Mwathani agocwo. No rĩrĩ, haha chapter 14 maũndũ tũkona nĩ magarũrũka, nĩ tondũ nĩ twathomerwo wega, twerwo atĩrĩrĩ, haha Hosea nĩho araringĩrĩria andũ a Isiraeli, cokererai Ngai wanyu. Gĩtũmi nĩ tondũ ndaramũherithia nĩ tondũ wa kũmũthũra. Mwathani agocwo. Mahinda maingĩ tũtiherithagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũmena, atũherithagia nĩ tondũ twĩ ciana ciake na nĩ ekwenda tũcoke njĩra-inĩ ciake. Koguo tũraherithio nĩgetha tuone mehia maitũ, tũmahere na tũcokerere Ngai mũtũra muoyo. Mwathani agocwo. Hihi we ũmũthĩ nĩ ũkuona kwagĩrĩire wĩrire ũcokerere Ngai waku, na nĩgetha maũndũ marĩa abangĩte gũgwĩka matarĩ mega ericũkwo, toguo ericũkirwo haha mũrango wa 14, nĩ tondũ Ngai ũrĩa endete nĩ atĩ we ũtũre muoyo na ũenjoy kana ũkenere mũtũrĩre waku wĩ gũkũ thĩ, na nĩgetha ũmũtungate na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe. Mwathani agocwo. Koguo rĩrĩa twakorwo tũkĩherithio, rĩrĩa tuona maũndũ ta maya tũrona ũmũthĩ, tũkaga gĩa kũrĩa, tũkagĩa na mĩrimũ, gũkoira mbura andũ magakuo nĩ kĩguũ magakua, rĩrĩa tuona maũndũ macio mothe rĩ, rekei tũcokagĩrĩre Ngai witũ. Chapter ĩno 14 kwambĩrĩria nĩ twathomerwo gatwerwo atĩrĩrĩ, Hosea arathaitha ciana cia Isiraeli akamera atĩrĩrĩ, cokererai Ngai wanyu. Mwathani agocwo. Thiĩi mũhoe Ngai wanyu na nĩgetha amuohere, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe. Cokererai Ngai mũmwĩre atĩ nĩ mũkũiga mawatho make na kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩ nakĩo nĩ mũgũgĩcokerera. Mwathani agocwo. Naguo mũhari wa 4 nginya wa 8 rĩ, ũratwĩra atĩ Ngai nĩ amerĩire kũmacokanĩrĩria. Mwathani agocwo. Akamerĩra nĩ arĩmendaga na ngoro yake yothe. Ta imagine Ngai agĩkwĩra nĩ egũkwenda na ngoro yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai akwendete, gũtirĩ maũndũ atangĩgũteithia gwĩka. Ngai akwendete, gũtirĩ mogwati atangĩkũgitĩra. Koguo rĩ, rekei tũkĩre, rekei twĩcirie mũno, rekei tũkĩre kĩroho, tũtige gũkoma kĩroho, na nĩgetha tũririkane atĩ Ngai ndarakarĩte anymore, nĩ arĩkĩtie gũtiga kũrakara, nĩ aratwĩrĩra nĩ egũtuohera, nĩ aratwĩrĩra nĩ egũtwenda. Now verse 5 and 6, verses 5 and 6 nĩyo ngwenda kũdwell mũno, kana nĩho message yakwa ĩrĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli, nake rĩ nĩarĩrutaga kĩro ta gĩtoka. Isiraeli nĩarĩrutaga gĩkĩro ta gĩtoka, na atambie mĩri yake ehande ta mĩtarakwa ya Lebanoni. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ngũkorwo ngĩthoma kiugo kĩa Ngai Mahinda maya ngwĩciria nawe nĩ ũrathoma mũno tondũ wa gũtuĩka tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũreka, twĩ kũrĩa mũciĩ aingĩ aitũ, na mahinda maingĩ nĩ tũhetwo kamweke nĩ Ngai, at least ona akorwo nĩ tũhũthĩkaga tũkaga mbeca, harĩ ũndũ ũmwe mwega wĩkĩkĩte kuma COVID-19. Ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Atĩ nĩ tũgĩte na mahinda ma gũcokerera Ngai witũ, Mwathani agocwo. Nĩ tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Ndiũĩ kana we nĩ ũrathoma. Etha mahinda, tiga gũkoma, tiga gũikara o ũguo, tiga gũthiĩ kwaria na andũ arĩa angĩ mũno, aria hanini na ũririkane gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩ, ngĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩ ndonire Ngai nĩendete kũheana mũno mĩhiano na mĩtĩ ĩno ya Lebanon. Na ngĩenda mũno kũmenya nĩkĩĩ gĩatũmire Ngai eke ũguo. Na hĩndĩ ĩyo mĩtĩ ĩno ndĩarĩ Isiraeli, kana gũkũ Aisiraeli matwarirwo bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro. Ngĩenda kũmenya mũno nĩkĩĩ gĩkĩ kĩna mĩtĩ ĩno, Mwathani agocwo. Na ngĩtuĩria ngĩona atĩ mĩtĩ ĩno ĩna maũndũ mega, ĩna maũndũ mega tũngĩruta rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda tũgayane nawe mũndũ wa Ngai, my sister, my brother, ũthikĩrĩrie tũgayane nawe ciugo iria ndĩronire ciagĩrĩire, atĩ no twĩrute kuma mĩtĩ ĩno Ngai endete kũheana example nayo. Gĩtũmi nĩ tondũ ngĩthoma ndĩraiguire ĩgwetetwo maita makĩria 100 thĩinĩ wa Bibilia. Bwana asifiwe. Koguo nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma Ngai ende gũtinda akĩheana ũhoro kana akaheana ngerekano na mĩtĩ ĩno ya Lebanon? Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mĩtĩ ĩno nĩ mĩthaka mũno. Bwana asifiwe. It is a source of pride to the people of Lebanon. Bwana asifiwe. No Amen. ta ũrĩa ageni mokaga, tourists mokaga Kenya, magoka kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka, mĩrũthi, njogu na nyamũ ta icio. Ũguo noguo ithuĩ tũgetĩĩra ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũndũ ũtũmaga bũrũri witũ ũthakare. Koguo mĩtĩ ĩno rĩ, nĩ ũndũ ũtũmaga andũ aikari a kũndũ kũu makorwo mena mwĩtĩo nayo. Nĩ makenagĩra mĩtĩ ĩno nĩ tondũ nĩ mĩthaka. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, ũngĩruta atĩa kũrĩ ũndũ ũcio? We wĩ kĩũmbe kĩa Ngai, Mwathani agocwo. Ngai akũmbĩte na mũhianĩre wake, Bwana asifiwe. Na nĩ arenda mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũikare na njĩra iria ciagĩrĩire, na nĩgetha egocage nawe, na nĩgetha etĩage nawe. Ta imagine Ngai aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, agakũrora we mũirĩtu ũyũ, we mwanake, we mũthuri, we mũtumia, agatũrora gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, akona ũrĩa tũmũgocithirie. Ta imagine ũrĩa angĩkena. Bwana asifiwe. Rekei Amen. tũtuĩke a source of pride, rekei tũtuĩke Ngai etĩage na ithuĩ, nĩ kuona atĩ ũmbi wake nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩno nĩ mĩtĩ very strong. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Solomon agĩaka temple, agĩaka nyũmba ya Ngai, ahũthĩrire mĩtĩ ĩno. Andũ arĩa makaga meri, meri nĩ cigeraga maĩ-inĩ mena ihuhũkanio nyingĩ mũno, mahũthagĩra mĩtĩ ĩno nĩ tondũ wa ũrĩa yarĩ na hinya. Bwana asifiwe. Amen. Hinya ũyũ rĩ, nĩguo Ngai arenda we ũgĩe naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Are you strong? Gwĩtiria maũndũ marĩa tũragerera mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, mũrimũ nĩ ũkĩte. Yes, tũtirĩ na irio cia kũrĩa, tũtirĩ na mbeca, but we ũndũ ũyũ ũgĩũka gũthira rĩ, nĩ ũgũkorwo wĩhandĩte ta mĩtĩ ĩno. Bwana asifiwe. Amen. Mĩri yaku nĩ ĩtambĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũrũgame na wĩhande wega ta mũndũ wa Ngai. Ngai witũ atũririkane na atũteithie gũkorwo twĩna hinya ta mĩtĩ ĩno ya Lebanon. Bwana asifiwe. Ũndũ wa Amen. gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mĩtĩ ĩciaraga maciaro mega. Mwathani agocwo. Ĩgakorwo ĩrĩ mĩciĩ ya nyamũ nyingĩ. Bwana asifiwe. Amen. Ĩkarehera andũ kĩruru, ĩkagucia maĩ, andũ a Ngai makagĩa na maĩ. We rĩ, are you productive? Wĩna maciaro mega. Bwana asifiwe. Amen. Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũkũringĩrĩria atĩ ũtuĩke mũndũ wa kũgĩa na maciaro mega. Andũ arĩa mũikaranagia nao rĩ, nĩ makenagĩra we gũkorwo wĩho. Nĩ makuonaga makona makerirĩria Ngai waku. Nĩ makuonaga makona kweri mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Rekei tũtuĩke andũ mena maciaro mega. Rekei tũtuĩke andũ a kũrathima arĩa angĩ. Rekei tũteithie andũ, nĩ tondũ andũ nĩ kũrĩ andũ mena maũndũ maingĩ mangĩenda gũteithio. Kũrĩ andũ matarĩ na gĩa kũrĩa. Ũrĩaga irio ũgatigia ũgate. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩraririkana tũkĩhunjĩrio haha nĩ Lady Jane agĩtwĩra atĩrĩ, woi, I don't know kana nĩ Lady Jane kana nĩ mũtungatĩri Edith, agĩtwĩra woi, ona warĩa tiga gũte kĩrĩa gĩatigara. Bwana asifiwe. Look around you, rora kũu hau hanyu, no gũtingĩaga mũndũ mũhũtu ũmũhe, nĩ tondũ Ngai we nĩ akũrathimĩte. Ithuĩ nĩ tũrĩ product, nĩ tũrĩ na maciaro mega. Rekei twĩrirĩrie gũkorwo na maciaro mega. Rekei twĩrirĩrie gũkorwo tũhana mĩtĩ ĩno ya Lebanon. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana na wa mũico ũrĩa ingĩenda twĩrute naguo nĩ atĩ mĩtĩ ĩno nĩ ĩikaraga matukũ maingĩ mũno. Ngĩthoma ndĩronire atĩrĩrĩ, ĩikaraga as much as 300 years makiria ma miaka 300. Ithuĩ rĩ tũtigũgĩtũra ũguo, nĩ tũrĩthiĩ, tũtigũtũra na mwĩrĩ ũyũ tũrĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũriuma thĩ ĩno tũthiĩ, lakini nĩ twetereire muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. Nĩ ũmenyanĩte na Jesu Kristo nĩgetha mũthenya wa iriũkĩro ũkariũkanĩra nake, ũkariũkanĩra na arĩa angĩ mamwĩtĩkĩtie, na nĩgetha ũgatũra tene na tene. Nĩ wĩrirĩirie gũkorwo na muoyo ũcio wa tene na tene, nĩ wĩrirĩirie gũkorwo na muoyo ũcio wa tene na tene. Angĩkorwo nĩ wĩrirĩirie rĩ, no mũhaka wĩikare kũringana na ũrĩa Ngai arenda, no mũhaka wĩikare wĩ mũbango-inĩ wa Ngai, no mũhaka wĩtĩkĩre gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, na nĩgetha Ngai mũthenya ũcio wa cira wakinya agakũririkana, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Ũguo tũngĩtĩkĩra tũikare na ta mĩtĩ ĩno ya Lebanoni, tũikare tũrũmĩte wega, na nĩgetha tũtambie mĩri itũ kũndũ guothe, na nĩgetha tũrũgamage wega. Ona ihuhũkanio cioka tũtikanatwarwo nĩcio, maĩ mangĩũka, mĩiyũro ya maĩ tũgatigwo tũrũgamĩte. Ngai witũ no egũtwĩka wega na nĩ egũtũteithia. Ngai nĩ egũtũrũgamia wega nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda tũcokere verse 9 ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, nũ mũũgĩ aiguage maũndũ macio, maũndũ macio mothe ndamũta, na nĩ maingĩ. Niĩ ndathurwo verse ĩmwe tu nĩyo ndenda kwarĩrĩria ũhoro wayo. Ũngĩenda ũthome maũndũ macio mothe nĩ maingĩ marĩa Ngai atwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrĩkũ mũbarĩrĩri amamenyage? Amu rĩ, njĩra cia Jehova nĩ njerekereru, nao arĩa athingu no matũre mathiaga nacio. Bwana asifiwe. Ĩ nao arĩa matarĩ athingu, nao arĩa agarari watho macigerage rĩ, nĩ marĩtirũkaga. Mwathani agocwo. We ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ wa Ngai, nĩ atĩ ũikare wĩ mwĩhokeku, wĩikare wĩ mũbarĩrĩri ũhoro wa Ngai, wĩikare wĩiguĩte Jehova, na nĩgetha njĩra ici cia Ngai, njĩra ici cia Jehova ici njerekereru, we mũthingu ũcigerage cio na ndũkanoime cio, na nĩgetha mũthenya wa cira kana mũthenya wa mũico ũgatuĩka wa kũgaya muoyo ũcio wa tene na tene. Bwana asifiwe. Amen. Thank you kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ twaigua kiugo gĩake, na ngũmwendera mahinda mega, na mũikare mũrũngĩrĩirie wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega Ngai. Niĩ no kwaria ndaria ndũmĩrĩri ĩrĩa wahe mwathani mwega. Ndahoya o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wĩtĩkĩre kũmĩmeria, wĩtĩkĩre kũmĩitĩrĩria maĩ ngoro-inĩ cia ndungata ciaku Ngai, na ĩtuĩke ya gũtherema, nao matuĩke a gũkenera wega waku Ngai, matuĩke a gũkenera tha ciaku mũthamaki mwega, matuĩke a gũkenera wendo ũrĩa ũmendete naguo Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Twaria thakame ya gatũrũme igũrũ rĩa ithuĩ ithuothe Jehova Ngai, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ makĩria mahinda maya twĩ mĩciĩ, mahinda maya tũtoĩ rũciũ ũrĩa rũgakorwo, mahinda maya tũrarora tũkaga mũndũ ũngĩtwĩra ũrĩa tũgwĩka, no tondũ nĩ tũkwĩhokete mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũgwate na guoko gwaku kwa ũrĩo tũtikae kuona ũru. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. God bless you na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Tiga gwĩtigĩra imakania cia thĩ, wĩhoke Mwathani nĩwe hinya waku, agakwehereria mĩtego ya ngoma, nduma yatumana nĩwe ũtheri waku. Kenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, niĩ ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Amen. Thank you mũno mwarimu nĩ gũtũrehera kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire. Gwĩtĩkia nĩ twarathimwo ithuothe na nĩ tũkũhanana na mũtĩ ũcio wa mũtarakwa. Tũrĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria service itũ ya ũmũthĩ, na ndĩmũmenyithie tondũ tũigana ũna ũmũthĩ nĩ twacererwo kũrehe service itũ ũrĩa yagĩrĩire, nĩ tũgĩire na gathĩna ga thitima, no Mwathani ateithĩrĩria nĩ kwagĩra. Mũtungatĩri witũ twĩ nake no e mũcemanio, na nĩkĩo mũratuona ithuĩ na ithuĩ twĩna service ya ũmũthĩ. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ kwĩrorera ona kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ona arĩa me gũkũ nĩ ngũmũcokeria ngatho, arĩa marahũra inanda, praise and worship, ona IT department, Ngai amũrathime. Rĩu nĩ tũkũhoya nĩgetha tũrĩkie service itũ ya ũmũthĩ, na o ta ũrĩa mũtungatĩri ekaga, nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena icunjĩ cia ikũmi, nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena mĩhothi yao. Ngai wa muoyo mũrathime mũkĩheana nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Rekei tũhoe. Twakũgatha we mwathani mwega na mũigua tha, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra ũhoti wothe Ngai. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩu gĩtũraga muoyo tene na tene. Tũgagũtĩĩa Ngai ona nĩ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Tũgagũtĩĩa Jehova nĩ ũndũ wa arĩa ũhutĩtie ngoro ciao magathiĩ na mbere kũruta nĩguo wĩra waku ũthiĩ na mbere. Tũkahoera mwathani arĩa maraheana icunjĩ cia ikũmi, ona arĩa mekũheana Ngai, ona arĩa mekũruta mĩhothi yao Jehova, ona arĩa mekũheana donations mwathani cia kwĩyendera Ngai, ũrorathima o ũmwe wao o ũmwe wao Ngai. Tũkahoera ona ithuĩ arĩa me gũkũ Ngai, marerutĩra mathaa mao nĩ ũndũ wa gũka kũrora mĩtambo Ngai, marathime no meke wega. Thank you nĩ mũtungatĩri witũ agĩthiĩ na mbere Jehova kũnyitĩrĩra kanitha ũyũ ona kũũtongoria hamwe na athuri a kanitha. Ũmeke wega Ngai, ona ũmaririkane Jehova, ũmarathime. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria service itũ mwathani, twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona wiki ĩno ĩ mbere itũ Ngai. Ũrathime o ũmwe witũ no tũhingĩrie mwathani mabataro maitũ marĩa mothe tũngĩkorwo namo. Ona mwĩroreri Ngai akirĩte Jehova o akwĩhokete mwathani, twĩ kũu mũciĩ ona twĩ maũndũ-inĩ maitũ, Baba twahoya ũthiĩ na mbere gũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani ikare na inyuĩ. Nĩ tũgwĩta gĩkundi gĩa kũinithia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie service itũ na kũgoca mwathani. Bye bye. Jesu akorire kĩonje gĩetereire mĩaka mĩingĩ, agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Jesu akorire kĩonje gĩetereire mĩaka mĩingĩ, agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Jesu akorire kĩonje gĩetereire mĩaka mĩingĩ, agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Wetereire mĩaka mĩingĩ, Jesu oke akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, ũkarigwo wĩka atĩa. Wetereire mĩaka mĩingĩ, Jesu oke akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, ũkarigwo wĩka atĩa. Ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra